Ule contractor alipewa hii barabara after the first contractor akakama akatupromise ati atajenga hii barabara within 2 months. Now from 28th January 2 months are almost over. Watu wamechoka kabisa, sababu hata gari imekataa ile barabara ya kitambo imerudi huku kwa pedestrians. Mtoto mwingine pale alikanyangwa na gari ako hospitali saa hii. Watu wengi wamekanyangwa, wametishiwa maisha. Na sasa tunauliza, kama alisema 2 months hatujaona trakta yoyote hapa, kwa hivyo hakuna kitu inafanyika. Hii ndio mvua inakuja kuanguka. Sasa watasema hawajengi barabara sababu kuna mvua. Naye Kororia tunamwambia alikuja akatuambia itajengwa. Watu kama Dede Joro kwao kumejengwa mabarabara, kwingine kumejengwa mabarabara, hapa kwetu kwani tuko wapi? Sasa tunamwambia asukume hawa makontrakta na tutoki hapa kabla maroli zikuja hapa na matingatinga. Nimetoka Nakuru, kutoka Nakuru nikielekea Thika. Sasa kufika hapa Mwea karibu na Mangu. Sasa gari imekata spring. Na inabidi sasa niuse abiria wangu wote. Sasa niende nitengenezewe gari. Makanika akuja hapa kwa sababu haiwezi enda. Imekuwa tisho sana kwetu. Juu zingine tunatembea usiku, gari maybe imebeba, kuna ma potholes. Sasa hiyo hakuna security lights kwa barabara, kuna kuaga giza tupu. So na hii barabara ni barabara imeenda mbali sana. Kutoka Thika unaweza enda mpaka Uganda nayo. So serikali tunaiomba tu watutengenezee hii barabara na tutashukuru na tutafurahia. Kuna Kera, kuna Kenha, kuna Ministry ya Roads. Hiyo tunataka kujua ni nini iliendelea na hii barabara ya kutoka Jomoko mpaka flyover. Ni nini kilifanyika? Kwa hivyo tunataka kujua. Sisi si watu wa kushinda tukitoka kwa barabara kila wakati sababu ya maandamano, na hii barabara mnajua mlibomoa, mliharibu. Sasa oneni vile inakaa. Sawa. Hiyo wadawali. Pia gaza kuja wajani.
Megwetwo Nina. Megwetwo Nina. Mũthenya ũngĩ ndatũragĩrwo haha. Barabara ĩno nĩ tũiga tumĩre o rĩngĩ tondũ nĩ twarĩgĩte kumĩra haha kwĩ mweri 28 January na rĩrĩa contractor yokire nĩ atupromisire barabara ĩno within 2 months nĩ gũkorwo yarĩka. Now 2 months are almost over na gũtirĩ ũndũ gwĩkĩtwo, tũtirĩ tuona matinga, ciana citũ he kana karagũthĩirwo harĩa kana kau ge thibitarĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ rĩu nginya ngari iragera gũkũ kwarĩ kwa pedestrians na twĩna thĩna mũingĩ tondũ itũroria tũgũkĩrora kũ nĩ atwĩrire nĩ egũtwakĩra bara mbia nacio tũkarigwo angĩkorwo nĩ aneirwo mbia rĩ na ndaratwakĩra bara rĩ ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ. Tũrona andũ ta ndĩndĩ nyoro macukumĩte bara cia kwao ka ithuĩ tũrĩ akũ tondũ kũrũri okire na agĩtwĩra nĩ egũcukuma bara ĩno na ndacukumĩte tondũ tũtirakĩona agĩcukuma tondũ korwo nĩ tuonete agĩcukuma rĩ barabara ĩno nĩ ngĩrĩ at least ingekuwa imestatiwa kujengwa. Sasa hakuna vile imefanywa na ningĩ ona afadhali hawangebadua hii barabara ingekaa na ile tamaki ya kitambo tukorwo tũrĩo nayo yarĩ ya tene. Koguo nĩ tũrahoya kũrũria ũrĩa Ndindi Nyoro mekaga na acio angĩ rĩ onake take step ĩyo eke tao tũthondekerwo barabara ĩno itũ. Koguo no twende kwĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩa aikariaga tondũ no thirĩ nĩkĩ gĩtũthumbũraga na kana nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maitũ mekwo nuthu nuthu. Koguo bara ĩno rĩ ũkai mũtũrĩkĩrie mwatũrĩkĩrie tũtirĩ ũndũ tũkwĩrana na ũndũ ũngĩ tũkwĩrana na inyuĩ tondũ bara ĩno nĩ tũgiĩte mũno na ndĩra appeal kũrĩ thirikari, ndĩra appeal kũrĩ Ministry ya Roads, ndĩra appeal kũrĩ KERA, ndĩra appeal kũrĩ KENHA, ndĩra appeal kũrĩ MP, nga appeal nginya kũrĩ governor wa Kiambu ũrĩa mũthiaga ũrĩa mwagayanire bara ũrĩa mũtukanaga rĩ ĩtĩkĩrai gũtũthondekera bara ĩno tondũ nĩ tũhumiĩte ya kutosha. Na bara ĩno nĩ tũthumbũrĩte mũno tondũ bara ĩno ndũngĩgereria ngari thikũ igĩrĩ nĩ ngari gũtua thibirini. Tarĩu ngari ĩrĩ harĩa thutha nĩ yatua thibirini na hatirĩ andũ ĩngĩthiĩ. Rĩu athii acio no mendeirio ngari ĩngĩ tũkaigua twĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa bara ĩno tũkarigwo kaĩ twethuranaga twĩthurana atĩ. Magacoka mokaga magaita maramu magacoka makamĩtigania ũguo okorwo nĩ hwaĩ-inĩ magaitĩrĩria maĩ bara ĩyo ndũngĩhota kũgereka ngari igakoma mĩtaro ngari ĩyo ĩkarara. Ũguo twĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ bara ĩno itũ. Nĩ tũkũhoya tũthondekerwo bara. Ngumĩte na Naikuru ndakinya haha Mwea rĩ ngari yatua thibiringi nĩ marima kũingĩha tondũ rĩu nona rĩu marima maya nĩ maingĩ biũ na ndwĩhota gwĩka atĩ rĩu ngari no thibiringi yatua haha rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ njeterere ndĩmĩige ngari ndĩmĩige ngari matũthondekere bara ĩno tondũ nĩ yagĩthondekwo kahinda kanene mũno na mĩaka mĩingĩ. Koguo ithuĩ tũngĩhoya tu thirikari ĩtwakĩre tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ ciakagwo nĩ tũĩ Mũrang'a Ndindi Nyoro nĩ marutaga wĩra wega na thirikari ĩno no rĩ ĩmwe. Koguo ithuĩ tũngĩhoya twakĩrwo barabara ĩno otherwise okorwo ndĩgũgĩakwo rĩ kaba ĩgĩikare ũguo tũkĩhande marigũ. Wĩra ũrĩa mũnene mũno tũraruta wĩra wa gũthondekithia ngari citũ tondũ ngari nĩ ĩrathiĩ rĩngĩ ĩkuĩte ĩgĩcoka ngari ĩyo ndĩngĩtiga cũkũ. So after every 2 months no nginya mũndũ ekĩre ngari yake cũkũ na insecurity tondũ na mahinda motukũ rĩ ũgĩkorwo gũtirĩ na security rights. So tũkĩgerera bara ĩno tukũ ĩrakorwo ĩna nduma ĩna marima koguo tũtirĩ na security at all.